Wega muno ni ndu wa guthii na mbere gwikarania na ithuĩ umuthi turarora uhoro wa mawira na mieke ya mawira o ndu umwe na uria mundu angĩigĩrĩra kindu giake na uria mundu angĩhota kugacirithia muturire wake. Kwina andu aingĩ muno nĩngũkwĩrĩte nĩngũthing'ĩrĩria mũgeni witũ ndigĩrĩre at least ni acenjia muturire wa andu eri tondu he mundu ranjirie ukirehaga andu aya guku thiini wa studio na mathiratuhe nginya kawira no koneke kukuringana na profession ya mundu ninge mundu werutire tondu wira ni oko ni ukudeliver kaingĩ na tikwandĩkwo mandĩkagwo ni nguhe giuthi nae unjire ni nguhota guthakira haha unjire uri ndiha mbeca cigana ona riu ngiremwo ni gwika uguo wanjirite obviously ndukona wira no ngĩtukana na deliver kana ni urarehe umithio he kambuni ona no yandike andu othe ngĩkĩhota no o mundu arehe tini uke kugira kuri ni ndigiona no riu cia oko guka tuteithanie wira ukurike wira uria ndakuhe no warutana no warehe maciaro ugwitura hau tare mundu na nyandikira igatirire angenda tu tablet na printer ari hage o muthenya ni possible mau ni morutika uhoro wa thitofu na ona riu nginya broti nginya ona guo thuti ukathima mundu andu maika matukite ti gwikara uguo ya kana ugathita gikombo kagurira mundu bero ngima na nie tagitaga andu acio managirira andu acio mandikitwo ni atumia acio ne bero tondu mutumia ucio kireka ni guikara hau etereire mbeca uria endie marikie kone ya marihe hwaini ucio no mundu uria mwene biashara no uyu wi haha ni mwene mbeca mwene biashara ni uria ureta andu riu ucio ngithio mwire ingikurira mbiru teno ri ni undehage ni ona ndiekaga uguo tondu ni maundu njikite gikomba ni twokaga oko ndakuhe 10,000 ni ndi andu acio kina igana riu na rimwe o hari 1,000 ni mbeca cigana he 10,000 uguthukuma 1,000 we ini na mbiru iramuhe 1,000 nya faida kana 3 rugo karia ciake igire muhuko na agakuhe yaku imwe riu wira ni kumaikaria tondu riu ninge wa muhe time wa guthina 10,000 nyumba riu no mwage rucio kiroka ona ni uguthimira uguo uikara ona riu kuringana na uria ndirona ni akinyeti ciakwa ni ukumira ngona nginya handu ehoi ndukinjahore riu agagweterera rucio kiroko ninge thaa 11 ugakorwo ha wira ni gukira tene wira ni kwirutira na wira ni gwitikira guthi hathara ni ku risk no taru wira uria ungihe mundu riu mundu thomeire ni toriku ni ndi kambuni 5 cirutaga wira handu hamwe undu umwe ni njika export ni tukiheanaga ucio that some pesa nturigitagwo Kenya biogas riu hau ni horo wa gwakira andu biogas yenyewe kugura gas iyo tondu kumwakira ona mutigira hau aruge nayo na nginya irio cia gukiruga ndakiriri i tondu ya kwenda githeri na githeri gitigo kienda gas no ikiruge no ni gukira ihinda-ine no riu ithuĩ ni kumigura yo gukirĩti wĩra to nginya wandĩke mũndũ mũrĩhe mũcara rĩwe no mũkirĩtĩre kaũndũ karĩ ta rĩu niĩ nĩ thiaga ngakora we manager wa kĩrabu na nĩ managete kĩrabu kĩa mũndũ fulani wega mũno kana biacara yothe ngathiĩ ngathondeka supermarket ngamĩkĩra stalls ũrĩa yagĩrĩire ngamĩthakaria ta gũkwanyu gũkũhana no niĩ ndikwenda kwandĩka andũ rĩu ngakwĩra tondũ we nĩ ũmenyerete ũguo niĩ no nĩ age 20 mũthenya na nĩngwĩka mathabu makwa nyone kũringana na sale ũrĩa ũrĩendagia tondũ tũgwĩka nawe ngũhe POS point of sale system iria ikũhũthagĩra kwendia kwa stock na kĩ niĩ nyone faida yaku nĩ 30 rĩu niĩ reke njoe 10 na ndũkaigue ũru tondũ nduma nacio na ũratwĩra wandĩkĩtwo 30 mweri woyaga 10 mũthenya na niĩ njoe 30 katũrĩkane 5,000 mũthenya ta rĩu niĩ nĩ heanaga CT scan icia kũhũra mbica mũtwe ngathi nganengera clinic iria ciperformaga wega ni CT scan nyenda mundu ahe 10,000 mũthenya ngũmĩgũra 5,000,000 kana iria ngũgũra nayo dentist ĩtagwo gĩtĩkĩra kĩa ndagĩtarĩ wa magego gĩtagwo dentist chair gĩtĩ kĩu kiuma ngirima kĩrĩa kĩega piũ kiuma 7,000 ũgagĩtia nja niĩ nyenda ciringi 5,000 ithano mũthenya na nĩ kũihũria mũndũ magego kana kũmũthambia nĩ 6,000 ũguo we wethe dentist werĩhaga makanjũ mau rĩhaga thirikari iria okorwo nĩ thirikari nene license no niĩ nĩ ndĩgĩra ciakwa o mũthenya na ndienda ũhoro wa twari ũhoro wa mũico wa mweri ni ũhoro wa o mũthenya nĩguo tondu biacara ya kadogo na nigetha niĩ warega kũndehe no nyamũ yakwa ngwĩkĩra ngari ngue na nĩkĩrĩ yakwa na rĩthiti irauga no yakwa ona rĩrĩa gakũra no ĩngĩ gagũcenjeria ũguo no ũkorwo na mawĩra maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ no ti maku tiwe ũrutaga no indo icio nĩ ciaku ta rĩu no njũke ngũcetere studio ta ĩno niĩ ngwĩre nengeraga 50 o mũthenya tondũ mbeca nĩ mũkĩonaga andũ aya no mũtingĩhota capital ĩno ya mbere nĩyo na niĩ na ndageria kũiga kĩndũ ta gĩkĩ ndikuona tangathi ndikũrĩa ngũmaruta ndirĩ na what it takes nĩgetha ĩrũgame no we wĩna experience koguo kĩrĩa nyumu provider nĩ capital solutions tondũ na kana nĩ mũkaga kana nĩ betero wendagia kana nĩ kĩĩ wendagia kĩu we wĩkaga nĩ kĩithĩ tũkabandi na ti kĩrwo nĩ tondũ nake Central Bank nĩ akũngũra nĩ tũrĩkane ngũre stock ndĩmĩige hau no rĩu he stock ĩno tondũ ĩna faida yayo rĩ niĩ ndĩoyaga 70% nayo gathi na 30% nginya ndio kerũgamia wenda tutũre ũguo toguo tũgwĩtũra tondũ na ndio wĩra haya kethome ciũria iria iratũmwo nĩ andũ aingĩ mũno
no witikire kunjakira one Kimania kundu gwitagwo Githurai eni naona kana ina certificate gutima kana ni title bora tu wewe wi mwene na civil ni akunjira no mwene kana ni turi andu turi timu ya gutwiria we niwe mwene ku na angiko gituire ku miaka ikirito itano ni tugwaka tondu na bengi ndingienda handu hatari na tai ithu tutitinda tukirora ni lisi turenda na watu helisi ya miaka 15 ithurano ithatu ithu tugukorwo tukabite mbeca citu na kuri nginya miaka 10 kuringana na nyumba iria tugwaka yes andu ni mona ata muri akora ni kuringana na deal cio ni gukorwo ci njega haukagira wega tondu maugaga angiko taito ngikara na nyumba riu ndamakaga no ungimwira ni uguthi nayo riu hau mwe morano da kwenda uguo tondu andå ngä rä no makiuge deal cia må ndå å cio nä hå thå må no na nä njega akä rä niä ndä raigä rä ra wona gå takä kä ndå raigä rä ra niä na nä å ngä haria tondå niä nä ndoka ndaka gwaku nda invest gwaku na nä nä gwaku ona gå ti handå gwacenjia ownership niä no rici wahe o ta å rä a må ndå athiaga akombora handå akaheo kawa cia hathambagirie ngari hau yes niä nä nyå ndaka no gwaku yes haya kwä andå ngä manjagä rä ria biacara ĩkagwa kaingä biacara ciao kanyigwaga nä kä nä kwa gwä ka mathabu mbere na no meke bandå kå reme kana gå ruta wä ra å rä a å tagä rä ire handå harä a å rä the wrong place tuge oko wagä thiä wakora andå aya mendagia thogithi othe nawe å ke wä thece hau må ico na thogithi ndå må gå ri no å rä omwe rä u må kå gaya na andå acio na rä u demand nayo ä rä a äragwä tia na gå kå thutha wainå ka ä igå rå kå rä nginya mbeca iria å rona rä u wä ra å cio no nginya å nyue na å thire piå yes ndenda coka ningä harä ha clean energy clean energy kwĩmbia iheanagwo nĩ mabũrũri ma nanja cia gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo makĩgeria gũthondeka clean energy ona me gũkũ Westlands andũ me kũrĩ na mĩeke ĩngĩ ya gũthondeka mbeca mũndũ akĩrĩithia ng'ombe ni na to nginya ũrĩithie ng'ombe nĩ ngwĩrire hau mweherere we no ũtemange mahuti ũkamabuthia mabuthe ũcoke maringie ngũhe kĩnyamũ ũrĩme kagĩra makaruta methane mwena ũrĩa ũngĩ nĩ biogas ngũra lita ciringi 150 na nĩ mbeca ona ng'ombe ndĩngĩkinya iria mbeca rĩu kamborera kangĩthondekera lita cigana ina day ti mborera ũguo tondũ nĩ kĩndũ gĩtarendwo kĩhuhie no nginya tũgĩake tũgũkũhe units iria ũgwĩkĩra nĩgetha rĩu ũkoroge na angĩkorwo nĩ kuona lita 200 mũthenya rĩ o mũthenya na mwena wa mĩongerera ta rĩu ũngĩkorwo wĩna bariki o kĩrĩa wekĩrĩte iyo wongerere bariki nĩ nyamũ iria nĩ ndĩtua nĩ ndĩciũĩ bariki ũcimondekana na ati ciothe itherũkaga o hĩndĩ yagaga gũtherũka watiga kũmĩruta no ũngĩtuĩka no kuonoria ũronoria ũkuona ũtahĩtie kĩmũtũngi kĩnene mũno kĩoro kĩa irima nĩ kĩarutaga gas he ũndũ ũngĩteithĩka ĩyo thĩna wa kĩoro kĩa irima no ũranyua panadol na nyamũ ici ciĩtagwo anaerobics ciaigua chemical othe no gũkua ikuaga koguo hendaga nginya wahũra ng'ombe ndawa mau kĩu kĩoro kĩa ng'ombe no nginya wĩige kando tondũ wagĩtĩra kũrĩa rĩu nĩ wathatia irima rĩaku rĩtingĩ produce gas nyamũ iria cikoragwo ci live nĩ bacteria cio ciĩtagwo anaerobics nĩcio irutaga biogas kana methane na cia chemical yothe yaingĩra kũu nĩ ciakua nĩ kĩretwo clean energy yes it's not explosive no uruge nayo o handũ ndona niĩ ndĩmĩkagĩra gacuba ta gaka liquid yes na ndĩngĩripũka ona ĩthiraga narua ruona ndĩrona ta mũgũthi ũguo rĩngĩ ngo nĩ nyũmba ĩrakwo mũgathiĩ mũgaka ona nĩguo twĩkaga twĩkĩte thĩka ũguo handũ hetagwo crevice atĩ ũkaiga digester nja kana kĩdrum kĩnene kĩa gas handũ ha gũtinda ũkĩra mũndũ agũre ka unit kamwe ũkaria na mwene mwĩke piping ya copper no rĩu ndĩrenda thirikari ĩrĩtĩkĩria piping ya gũgĩakwo mũndũ agacora nginya line ya gas tondũ ona America nĩguo gũkoragwo gũtirĩ ũhoro wa mĩtũngi nĩ mita hena flow mita harĩra ũthirĩte gas ĩigana atĩa ũyũ nĩ wĩra wa thirikari kana company ĩrĩa provider wa kũ make sure pipe ĩyo ndĩraganga agawĩkĩra mita harĩa ũgakĩruga nayo turacoka ningĩ nginya kũrĩ thirikari na ũhoro ũcio wa gũkorwo thirikari nĩ president akiuga atĩ nginya kahũa gaitũ rĩ tũkũragia kahũa gũkũ tũgagatwara ke mbegũ rũraya gagĩcoka gũkũ tũtirahota kũgũra nĩ goro nĩ value addition nĩ kuongererwo value ona mai mau ma ng'ombe ndũĩ mauma mai abuta gũtua thara watwara kwa ng'ombe ũngĩaga gwĩka ĩyo value addition ona warĩkia kũruta gas nĩ harĩ bataraitha ĩngĩ ĩho biofertilizer njega mũno ta rĩu nĩ ĩthondekagwo na gũkũ na nyuki kwa mũthuri ũrĩa mũnene wa jeshi kũu nĩ ndĩ ndathi ngũrwe ciake mai maingĩ mũno ma ngũrwe mai ma ngũrwe nĩ mateithagia mai mothe ma kĩndũ nginya ma people tigane atĩ rĩu magĩa ndawa magĩa chemical noguo rĩu mangĩkorwo matarĩ mega koguo ndikĩu nĩ kĩndũ kĩngĩhũthĩka na mũndũ wothe yandĩke na ndaranindikĩrĩa ta rĩu ciringi 150 ũcoke ũtuĩke ũkona 200 liters lita 200 na ciringi 150 nĩ mbeca njega na nĩ mbeca irĩhagwo hau ĩni na irĩhagwo hau kĩ-mpesa yathimwo na ĩtuĩke nĩ verified ũrĩhagwo hau makiuma ndũranindi nginya gacaũ handũ ũranindi ũkorwo na liquid manure rĩu ta kũrĩa Dandora kwĩna dam site rĩ koguo he ũndũ gĩko kĩngĩhũthĩka gĩtuĩke mbia no wone ta mbia
ciho no nĩ kũranindi macinarĩ ya igũrũ mũno tondũ no nginya weherie rĩu chemical ũndũ wa kĩmenya indo iria igĩthiaga kũu nĩ kila kĩndũ nĩ kila kĩndũ rĩu ũgĩgacithaũthania ningĩ kũhe marũa mau hokaga rĩu ningĩ ha thirikari ningĩ ndĩngĩgwĩtĩkĩria gũkwĩra no nginya mobilize tuone wĩ ability no idea ciĩkuo no rĩu ona andũ arĩa tongu mũno nĩ arĩa makoragwo kaburi-inĩ tondũ makuire na idea ciao no twĩnacio no rĩu waigua mũthukĩria atĩ kĩrĩa ũrenda ũigĩrĩre nĩgetha na gĩgacoka ũkona nginya gũkorwo wakuo ũtacoketie baida ũguo nĩ wega dam site ĩho ya Dandora no he andũ gasi ona he tarĩu Kawangware na Nairobi yothe andũ magĩe gas ko piping o nyũmba no rĩu kĩrĩa kĩrenda ũigĩrĩre hau nĩgetha wĩra ũcio ũhotekeke no ũheirwo nĩ thirikari kana ũkĩheo nĩ mũndũ andũ arĩa atongu na tarĩu ndaiguaga handũ hangĩ atĩ ta mabũrũri ma nanja nĩ maheanaga ngombo cia 5% tarĩu niĩ nĩtwaragia na andũ a Norway nĩtwaragia mbeca cia gũkũ itingĩhutĩka no nakorwo no gwitũ nĩ ma build Kenya nĩguo president araugire you buy Kenya ũkũrie Kenya no kĩngĩ kĩgĩagora angĩkorwo nĩ ona handũ hangĩ raithi ndũmandũ kuoya tondũ haha nĩ about ũrĩa ũkũ-deliver gwaku mwisho wa tondũ ciana irenda gũkũria dad watũteithirie atĩa yes koguo mũndũ angĩkuona mũgũikara thĩ nake mũrĩhanie angorwo nĩ biacara nayo ambe akuonie mathabu marĩa biacara ĩrarehe o kũrĩa guothe rĩ ndaranyenda ona kũnjĩra ũguo ndĩ system wanjĩra ũrĩa wĩkaga niĩ ndĩenda expertism ũguo we wĩ expert ya ũndũ ũrĩa wĩkaga niĩ ngũkĩ invest na itarakenda kũmenya ona ndigũtira ngĩũtia security niĩ nĩ ngũ invest bora nyini ndarĩha nyũmba ĩyo warutĩra wĩra neni mwene ũguo ngĩndehera kĩũndũ gĩtarandwara ũrĩa nĩ ngũkwĩra rĩu nĩ gũkiuma reke njoire ciakwa ndikwoya nĩ gwetha ngĩrĩu nĩ rwakonwo ni mũno ona gũgĩkua mũndũ agakũra na mbeca ona mbeca nyingĩ mũno no ũkaga gũkĩmaka tondũ ũgĩtuĩka nĩ gũkĩmaka ndũgĩtũbara bũrũri ũyũ haya reke twĩyũrie maũndũ mangĩ maingĩ mũno mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩ acarĩtie wĩra mĩeri 5 ndarĩ ona na raiga nĩ cambiki wĩtagwo Mercy Alon ũhoro wa ona tũkiugaga tondũ nĩ ũkĩnjĩria nĩ ũkũhe andũ erĩ January wĩra nĩ megũgũkinyĩra nĩ mekũmenya ũrĩa megũgũkora ũhoro wa gũkorwo twetereire wĩra wa kwandĩkwo no ũthiĩ tweheretie no twenje kweheria meciria-inĩ mũndũ nĩ arĩho kũringana na ũrĩa areka no ti ũrĩa atĩ andĩkwo nĩ mũndũ ũkore mũndũ agũceteire company we ũgũkorwo wĩ part of the processing yake tarĩu tuge ndirahũra nĩ company tarĩu wandĩkwo nĩ Safaricom no ndĩ nĩ kambuni ngũrũ wandĩkwo kũu ũgũkũrĩra kũu na ndĩrahara gũikara kũu koguo we ndũrĩ ndũngĩũkamenya no ũngĩandĩkwo nĩ kabengi ta rĩrĩa getagwo Mũiganania that is Equity andũ arĩa makũrire nayo nĩ andũ ogĩ mũno thaa ici na nĩ andũ atongu mũno tondũ ũrakũranĩria na kambuni ĩyo ukamenya nginya computer yahora harĩa hakagĩrio no Safaricom ũkoraga kwĩ mũndũ wa networking ona ndũrĩ wendo atĩ we na nĩwe ũrathoma nĩ wona waya receive ĩngĩhĩtie comokane ndũngĩhota gũcokia no rĩu rĩrĩa ũramenya nĩ ũkũranĩria na kambuni rĩrĩa wambĩtie kaũndũ gaku nĩ ũkoragwo wĩ maũndũ mothe ona TV yaheo ũkamenya rĩu nĩ yahe ĩno kũrĩ ĩrĩa nĩ irio yacomoka kũrĩ ĩrĩa rĩu nĩ ĩrenda ĩngĩ maũndũ ta mau mothe nĩ ũgũkorwo ũĩ na to nginya wandĩkwo kaba wĩrutĩire wĩra kĩrĩa kũringana nĩ ngũrika atĩa niĩ nyendaga mũndũ anjĩre ũrĩa oĩ mũno njũĩ gũtuma na njuĩrĩ nĩkĩ itarĩ nĩ blow dryer na nyũmba ya gwĩkombora tũgakĩrora site tũkarora customer iria na ciatumaga kĩnyũ ĩto no nginya agĩkorwo nĩ agĩtumaga andũ ũgũthiĩ university ũmũhe ũriski mĩeri 3 ĩgĩkinya ũguo nĩ agũkorwo arikaba okorwo nĩ wagũkua no wagũgĩthiĩ na kĩ wĩra wake nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũngĩenda kwĩra akenya atĩa rĩu tũrorete wanjĩra mũndũ yathi gũkũ ndakahũthĩre kĩndũ atara tiga kũhũthĩra necessary tiga gwĩtua kĩburi kĩu atĩ we no inũkire na field rĩu ndũkũinũka na ngari ĩngĩ kana mũtigũthi kĩmatatũ ona tikaba ũgĩkuge gũkuga nĩ kuga ũndũ ũcio we weherere reke andũ mainũke kĩmatatũ we ũkainũka January maũndũ mathiĩ thĩ naguo nĩguo ngĩka atĩ mũndũ amenyere gũ-spend tondũ January no igwetereire nĩ ũrĩ ofici ĩni ofici yaku ĩha cia Westland nyũmba ĩtagwo Business Park View Westland Business View mũndũ aka kũnia orie Samiwa Sampesa Samwa Vortex nĩ kũreho nginya asante sana thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ makĩria kwarĩria andũ aitũ ndona ciũria nyingĩ mũno ciroka na andũ aingĩ mũno aingĩ marenda tarĩu rĩngĩ arekaiga ena karũni ararĩha no mbeca iria aretio ndahota gũciona mũico wa mweri kana no mũrĩhĩre rũni tarũ kagũra rũni agakũrĩhaga o mũthenya asante sana ũcio tuma nake tagwo no ngwa rĩtwa rĩrĩa ndungĩ mamwe Sampesa no kĩkĩinĩ ta Samuel Mũrĩgĩ na no akigwo ngenda kũmuona nĩ ũkũmũkora haha handũ hetagwo Westlands kana website ni tugatwe sampesa.com nĩ ũkora nginya namba cia thimũ ciĩkũ
thengio muno. Haya, hau niho tukamba gutiri handereti ya ithaa riri ya thaa imwe riu ari thaa igiri ni cia handa thaa igiri ni tugucokerwo twambe tuinirwo ni aini aitu aria megoko thiini wa studio thutha ucio tukorwo na Reverend Kari Kariuki nigetha tugethi na mbere na tabarĩra ya inoro rucini. Ngatho cia mwanya niwe twendanĩtie nani na ngona nginya ndũmĩrĩri irathi na mbere gũtũma nditigĩte gũthoma ndũmĩrĩri ciaku. Namba itu SMS ni 22488 na namba kana no ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Thiĩ na mbere na kwĩrora Inoro TV.